Tashire nyingĩ nĩ namba cia thimũ. Icio ci namba cia thimũ rĩ igana cio. Koguo hena Peter Size, Sam Kings, Tom Mwas, Thuita aka Motherboard, Thuita wa Wangui, Kahũthũ wa Chapo, Apostle wa Ngai, Jesse Shege, Paul wa Branding, na mũndũ ũgwĩtwo Saimo wa Kamash, Joram wa Gĩkomba na Mike Kĩhara Naivasha. Acio angĩ andĩkĩte namba cia thimũ. Haya, gwĩciria rĩrĩ, hũthĩra ũngĩhũthĩra yo ndagũtũmĩra. Reke ndore. Onayo. Gĩthome ĩno. Haya, tukisonga. Team Reremboka. Team Reremboka register. Yo mũthĩ anjĩtwo nĩ Lee Anthony Jega wa Naivasha, Timo Maina, Martin Jero Maina, Jega wa Surebet, mũndũ gwĩtwo Peter Size, Gal Toto, Goge Mechanic, Sam Kings, Shiroka Rogo, Maina Caleb, mũndũ gwĩtwo Kaka Sam Thuo, Mustafa wa Garari Tom Mwas, Kelvin Rex, Pop Waitito wa Gĩkomba, Godfrey Thuita aka Motherboard, Kagia Helen, Amos wako Kahũthũ wa Chapo, Roger wa Nyama, Collins, Jogu wa Trenchcoat, Pinky Keshi, Joyce Kim, Deno Kimani, Dr. Alice, Paul Mato, Apostle wa Ngai, Joseph Gathukuma Gatito, Shege Jesse wa Silver Mist Garage, Paul wa Branding, na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi wa Chapo Keno, Nef Shiko, Sami, Apostle Saimo wa Kamash, Rubia wa Wajiro, Genia, Paul Alan Jogu, Ben wa Juja Road, Wajiro AP, John Shege John, mũndũ ũgwĩtwo Biki Graphics, Joram Gĩkomba na Mike Kĩhara wa Naivasha. Kabisa. Yes. Acio othe nĩ arĩa me mĩtambo-inĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa manyitagĩrĩra ngurubu ĩno. Anene aitũ matongoretio nĩ Engineer Tash. Tash nĩwe andĩkaga register akeriganĩrwo. Rĩu tokorwo nĩ amenyaga nĩ tũriuga twandĩkĩrwo nĩ Engineer Tash. Engineer Tash. Mũndũ ũgwĩtwo John Sege John. Sege Jesse. Mũndũ ũgwĩtwo Vigi Cowgirl. Mũthoni wa Wanja. Hamwe na mũndũ gwĩtwo Stacy wa Digital. Nĩguo. Sinio makoma manyitĩrĩire. Ona ũrĩngĩ ũngĩenda kũingĩra ngurubu ĩyo no ũndũ mũhũthũ ũnyandĩkĩre WhatsApp. Namba ĩyo twamahe. Kugwa kuna kuo no ũngĩ ũgeithanĩtie. Nĩ wageithio nĩ Chairman Ngura wa Thika na mũndũ gwĩtwo Bazenga Mtakatifu mwena wa Mũkũyũ Market harĩa mwena wa Maragwa. DJ Rav thĩiniĩ. Na non sizi atigane nani ndĩ mũrĩmi. Mũrĩmi njorua. Thiro nĩ ria. Kwenda kĩboko. Nĩ ria nĩ unwanted plants. Ũngĩamĩta weed. Hũthĩrĩte ciugo nyingĩ cia Gĩthũngũ. Kaĩ weed arĩ kĩ? Unwanted plants. Rũthiro rũtihũthagĩrwo nĩ ria. Rũthingo na nĩ rũngũrire rũthiro rĩ rwaragwo kiugũ. Ng'ombe igakomera. Ũgatuĩka thumu. Ũgatuĩka thumu. Okay. Rĩ thumu mwega mũno. Nĩguo. Lydia wa Maathai akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno na nderwo kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ wa wa banana. Araiga niĩ no etĩkie nĩ nĩmaga no Wangarĩ na icembe. Aya nĩ ngũkĩgeria ũndũ ũngĩ andũ aitũ. Njĩra-inĩ atĩ ũngĩgĩka tondũ nĩ mwahũthia ũrĩmi wakwa biũ. Atĩ kũrĩmĩra na kahiũ. Maũribariba. Kwani banga karĩa mũrĩmagĩra nako kwanyu mũgetaga gatũ? Kabongia rwĩta rũhiũ. Nĩ kahiũ kairĩma. Kahiũ nĩ ga waru. Gagũkera mboga. Tĩ kahiũ. Ti kabongia gakarũhiũ. Aya mũndũ nena wĩyathi wa kũhũthĩra gĩkũũ gĩa kwao. Getagwo rũhiũ kana kabanga. Kabanga. Nĩ kabanga. Na kau nĩ kuruga kaurugaga. Kuruga kĩ? Kuruga nĩ kwa irio. Itikũndaga kwa ndũngĩnyita maũndũ maya. Rĩu nĩ mbembe he handũ ũtangĩrĩmĩra na icembe. Tondũ nĩ ũgũtema. Nĩguo. Kandũ icembe nĩ rĩtemaga. Nĩ njũĩ no rĩteme mbembe. Ciage gũkũra. Rĩu kũu icembe rĩtangĩkinya rĩ. Rĩu nĩ kũingagĩra na kabanga kau kana karũhiũ. Ũgathengathengia ria. Na nĩ ria mũthemba ũrĩkũ na ũrĩkũ? Rĩkũraga kwanyu? Kaona ria rĩrĩ mĩthemba ningĩ. Ĩni. Ĩrĩkũ na ĩrĩkũ? Ndũĩ mũng'ei? Mũng'ei nĩ mũtũ. Nĩ harĩ mũng'ei. Nĩ harĩ mũthũnga. Mũthũnga nĩ ndĩũĩ hoca macumbĩ. Ũhana ndabibi ĩtigo? Aca. Cio rĩagwo nĩ mbũkũ. Waũtihia umaga iria.
Tiana nda bibi ũcamaga cumbĩ. Eso koragwo na mũthũngũ ũrĩagwo nĩ mbũkũ kana thungura. Wendetwo mũno nĩ thungura. Na nĩ harĩ mũcege. Ona mũcege ndũĩ? Mũcege ndĩũĩ. Cong'e. One ũcio nĩguo nguga nĩguo mũthũnga. Cong'e ndũcamaga cumbĩ. Ma nĩ ũcamaga. Cong'e nĩ mũigua. Ona mũthoni ainirie mũtwe arauga ai. Ũyũ mũrĩmi no. Ũkaire mũthomithia ũrĩmi wa Gatanga. Agĩkorwo nginya thangari nĩ ũmĩũĩ? Na thangari nĩ ingagĩra mũno tĩri-inĩ. Nĩ ihandaga mũno. Ũngĩũbundithia ũrĩmi. Aya. Ngũgetha ũndũ ũngĩ andũ aitũ nĩ kuoneka ũrĩmi wakwa rĩ. Kana ngũnyitithania na rĩrĩ. Wahianyu maũndũ ma ũrĩmi. Thikũ ici nĩ araingĩria maũndũ ma ũrĩmi. Haya kĩnyitithania nake nĩgetha ndikĩmenye maũndũ macio itaramenya. Ihuti rĩrĩa rĩrutaga ngwacĩ rĩtagwo atĩa? Ngwacĩ. Oye. Tagwo mũrĩo. Nĩ ũratũma maũndũ maritũhe. Nĩma nĩ mũrĩo, nĩ mĩrĩo. Ĩtagwo mĩrĩo. Andũ nĩwamenya mĩrĩo ĩrutaga kĩ? Nĩyo ĩrutaga ngwacĩ by the way. Ndũma. Mĩrĩo. Kana tio? Mĩrĩo nĩ ĩrutaga ndũma. Haya. Irũtũ nĩ ihuti rĩa kĩ? Rĩa ndũma. Irũtũ. Kahũrũra. Kahũrũra? Nĩ nyeni cia gũkima mũkimo. Ndakũrĩ nĩ ihuti rĩa itunda rĩrĩkũ? Ai, ndiũĩ. Haya. Irenge rĩkũraga kĩ-inĩ? Mabakĩ-inĩ. Ũrĩndĩ wara pio. Ũtũtete. Mabakĩ na irenge. Rĩu irenge nĩyo rĩkũraga kĩndũ gĩtagwo kahũrũra. Kahũrũra nĩko karutaga irenge. Kau gathiaga gatambĩte. Haya. He mũngũ. Mũngũ naguo ũrutaga kĩ? Mũngũ nĩ mũtũ. Mũngũ naguo no mũmera. Ũhana kahũrũra. Ũcio gwitũ gũtirĩ. Haya, mũngũ nĩguo ũmeraga rĩrĩ. No nĩ indo ici ithondekaga inya, cihũri. Ciumaga he mũngũ. Haya, mũrĩmi wanyu rĩ. Mũrĩmi wanyu rĩ. Akaro. Kũnyitanire gũkũ. Irenge rĩmeraga mabakĩ-inĩ. Andũ mamakĩte. Oi Ngai. Mũndũ waiga ĩyo na ti ndute mbegũ. Ndinamenya nĩ ndũ. Power Banana nĩ akũgeithia. Mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Kimiti wa Mũrĩu. Arĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ Mathioya. Kanjĩra twĩ hamwe sana. Gacerũ wa A+ onake nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Na mũndũ gwĩtwo Mwanĩki wa Dania. Dania cio cienyewe ũrĩa wamenya ũrĩa ihandagwo. Icio nĩ njũĩ nĩ kĩrĩa gĩitagwo. Kĩ? Mbegũ icio ciake cia dania. Cigaitwo kĩ-inĩ? Natharĩ-inĩ kamũira ũcitwarĩte mũgũnda. Ti natharĩ-inĩ. Ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Hau ũcithondekagĩra nĩgetha ũcitware mũgũnda. Atĩ? Gĩito? Ĩtagwo tuta. Rĩu nĩ tuta kana nĩ gĩito? Mũthoni arauga nĩ gĩito, arauga nĩ tuta. Rĩu rĩ kũringana hau tũkinyĩte rĩ, ona gwĩtĩkia o. Haya nĩ tuta na gĩito. Haya nyanya nacio. Onacio ihandagwo ũguo. Haya irigũ. Irigũ? Irigũ nĩ mũramba. Mũrĩmi wanyu. Njoca wa thuburia. Angio nake nĩ amaka. Mũramba ũtinangagĩrio ng'ombe. No naguo ũkĩhandwo rĩ. Mũramba. Kwanyu mũhandaga mũramba Wangarĩ? Kaĩ marigũ mau maku? No tigĩtie kũnjĩra magũragwo makahandwo mbegũ. Irigũ narĩo rĩhandagwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mori. Mori. Ũgathiĩ he irigũ. Kĩmwe kĩrĩa gĩthundũkĩte rĩ ũgakarenga. Rĩu nĩrĩo rĩhandagwo. Ti mũramba kamori. Akĩrĩ okwa akĩrĩ kamũramba kana.
Koni ya gitatu-ine. Star 466 hash. Thia hau ucagure ka box kamwe. Tugutuge na mbeca. Utuike murimi njorua. Utige kuhana Wangari. Tondu ungitegemea urimi uyu wa Wangari ri. Wahuta. Star 466 hash. Ucagure ka box kamwe. Tuke tukunegererie mbeca. Ngikura shambe mwe muratana ngano tondo ni muti uria murume ungiona mugunda ni kumunywa munyagwo ini ndarega gususira wendo nogi itiri muikambo rewigirio na bososa ni ande arisa ini ndarega gususira wendo nogi itiri muikambo rewigirio na bososa ni ande arisa Cairo, salimikeni sana. Eka iwadhini ate ama endi ya oi Gafani na dikiri bombora tani diri ya musi Meo kio nawe gotu kia matato Ea gokuwa gambo kuro ena deka Inano jira go nisiaria kwa nieka ngodha Ea tetegiri se deka kwa neo sigaru ragiro Gona siaria koni ngangotha ya tetegithi sabeka kwa ne osigaruragiro Johnny wa Mohende mbegu cia DKC 8033 kuma kwa bei ya East Africa. Na ireko icio? Ni muthemba wa mbembe thondeketwo uretiria mathina maria magumagira mbembe na ikuraga na thikũ 90 nginya 100. Harĩ o ika tugethaga gatagate ka ngunia 34 nginya 36. Na ciaraga mahatha kana mbembe igĩrĩ na oho nĩ itiragio na mbura ĩngĩkorwo ĩ nini. DKC 8033 netiragia mirimo ĩrĩa ĩgumagira mbembe ta grey leaf spot na ĩtigagĩrĩra mbembe yaku ĩrugĩte. Kũmenyekana mbegũ yaku nĩ hetũkie nĩ rũhonge rwa KEPHIS, thigitha gĩbandĩko kĩrĩ bagiti-inĩ na ũtũme kodi ĩyo ĩta ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ 1393. Kũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0714 606 052.
RWK Investments marakurehera offer lipa 100,000 anza kujenga Juja Farm thutha wa Adhi Shopping Center 10 minutes umetefika Superhighway 50 by 100 ne 695,000 na Kuomala 50 by 100 ne 550,000 broti naishi mae dhitima primita feza shia kuo nekonigisheria ne madhibitare na mashukuru title deeds tayari tosherere Royal Town, Pushgate Towers, 4th floor, room number 11, Kudigani na Ola Petrol Station. Zibone 0769-390606. RWK Investments. Lipa 100,000 anza kujenga. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, It's 1-1. the German FA Cup, La Liga, Bellingham's in there. Serie A, What a moment. and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Arata akwa manjuragia kiria heaga andu a mucii wakwa tondu monekaga mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ ũhũthũ mũno, niĩ hũthagĩra indo ithondeketwo na iria kuma Fresha Dairy Brands. Fresha Whole Milk nĩ iria fresh gĩcunjĩ kĩa 100% rĩiyũire minerals nĩ ũndũ waku we na arĩa wendete. Ciana ciaku nĩ gũkenerera Yapi Real Fruit Yogurt ĩrĩa ĩthondeketwo na matunda ĩgacihe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Irio ciaku nacio rĩ itikinyanĩirie kĩro angĩkorwo ndũhũthĩrĩte Fresha Butter kana Fresha Superfine Ghee ũrugi-inĩ waku. Na wanyota rĩ gũtirĩ maĩ makũnyotoraga ta maĩ ma Fresha Purified Drinking Water. Fresha Dairy Brands, Real Farm Freshness. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras Boda Boda, Faras Economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras Corporate ya makambuni, Faras Comfort na Executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega, na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi 9,000 o kiumia kũrĩ drivers kũringana na mũigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Mũrĩmi wa waru, nyanya kana mahũa ma rose, ndũkamakio nĩ mĩrimũ ya early blight kana late blight harĩ mĩmera yaku tondũ Agriscope rĩu nĩ mokĩte na ndawa ĩretwo AgriWin 720WP. Ĩno nĩ fungicide ĩrĩa ĩna ũhoti na hinya mũingĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ya fungal harĩ mĩmera yaku. AgriWin 720WP ĩna hinya maita merĩ wa kũhũrana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungal na oho ĩgatũma mĩmera yaku ĩkũre ĩna riri mwega na ĩkaruta magetha maingĩ. Agriscope AgriWin 720WP no ũmĩhũthĩre mbere kũgitĩra waru, nyanya kana mahũa ma rosi. Ndeto makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kĩa mũkebe wa AgriWin 720WP. Mitambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ niĩ ngetwo Mr. P. Sitawa Wangari wa Macharia Kamũramba kana aka mũrĩmi. Kamũramba kana Ndirĩ ndĩrakua ngoro. andũ maragwĩta Kamũramba kana na ti wega. Mũramba ũikagio kagwa mu ũguo nĩ kũnjĩta atĩa. Kamũramba kana Mũramba ndũkoragwo hinya. Ũndũ kau kamakĩtie andũ mũno. Nginya ona mami akĩmaka. Mami wa aiga Wangari ona mũgũnda tu. Ai, Wangari gwĩciria atĩ ahutagia tĩri akĩgwa.
ujokira guko ndemurimi niwe ndainoka ndiki uguo maundu marathie very fast ni muratengeria maundu kai kamuramba kana iyo ndire ndaigua uguo aya othoni ukora tuwe thimu ithaa riri na ni request na ihenya na gutire story nyingi no gwetia request ya rwimbo ng'ania kuma hana ndenda John wa Wangari athakire rwimbo runa niguo igate dasi sawa. Hello Kameme. Yes gutire na kauru oi thimu yaku ndiraiguika garia newe ngi. Hello Kameme. Bauru kwero atia utie kibanda ko bachibura la ko madira. Yes Geithia kamuramba kathini no geithia ya moya kire ya barefe tatethio mugeithia taturamuthikĩria handeto kia bariga na njambe gwitwo ri jaki na njambe gwitwo makanika magwitwo anje urwimba ri gikana mutuonere ruru rwa mundu gwitwo riri rwathakwo live ni mundu gwitwo John atake rwathakwo live ni mundu gwitwo John gatuthakire rwimbo ruru rwa riri nenda naguo ngokwera ni uri bagia mundu ihoba kabisa. Asante asanta kira Robert Kaji kwa harakia ngau asante tugeithanirie Mathira. Hello Kameme. Mr. P. Yes Ndia Wangari yageithika muno kanyoni gaturu non kama wetagwa gathogo ndio riri wetagwo demendio ruriko wega wa mundu wa demendio wega wa mundu ni wa John D. Asante. Hello Kameme. Yes Ndiwairia ngeria kamuramba ni gageithika maundu maria karatwe moremire magĩtũraigua na mũtita karaiga nĩ kamũrĩmi njorua atĩrĩrĩ ya mũtumithia thakĩrĩra wa rĩrĩ Makindi James ĩkĩguũranĩrio atĩ rũrĩkũ ĩkĩguũranĩrio rwa Makindi James ĩkĩguũranĩrio okay. Asante. Hello Kameme. Yes garia newe ngi. Hello Kameme. Hello Manfi. Yes bwana atia brother gutire na kauru tutwarithĩtie wega taro wega gũkũ no rwĩmbo thank you tawatangeithĩria bwana maitũ wa Ngarĩ hau naithĩka mũno niĩ ranjĩte gĩcũke kana kĩmũndũ kĩa nduthi MC mtarajiwa wa Kene Ward kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga ndia na noga marana tigiti wa Jubilee rĩu niĩ rwĩmbo rũrĩa ngwenda ũhũrĩre ndenda ũhũrĩre rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthũire no ta mũrogi kabisa. Hello Kameme. Tuigua. Hello Kameme. Hello Mr. P. Yes Geithĩria Wangari hau ũguo na John wa Wangari ntwageithĩka sana ucio nĩ waimũ kuma Saudi Arabia nĩngĩenda athakĩrwo rwĩmbo rũrũ rwa John D. Rĩu nĩmenyete nĩ kũrĩ wendo na ngeithia mũndũ wĩtagwo Joseph Waithaka mena Ndũng'ũ kana wa Kadochi me mwena wa Limuru na ngari ya 142 kabisa. Asante sana utogeithanirie Saudia. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes yeah ngeithĩria mũrĩmi njorua na mũtige kũmwĩta kamũra njorua mbona rwa sasa vya nyina wa mami. Asante. Anyitithania na kĩraigua nĩ kũndeithia na ũremi. Wĩna ma. Hello Kameme. Hello. Yes. Paulo. Yes kwero atia. Karabio. Ni maina kuma mahianyo kwero atia. Karabio. Request na ihenya. Godara wa Shabab Junior. Ndaro igwa. Ndona John ini ya mutwe. Hello Kameme. Hello. Yes.
Ucio tawa Mwangi kuma kwa Beni. Na nidi akenda rwimbo rwa Nyoko wa Njeri. Rũrĩkũ? Rũrainaga atĩrĩrĩ. Ni wetu aciarĩirwo thingira wa iregi. Asante. Hello Kameme. Paulo the producer. Yes. Well, what are you? Gotina Kauru my brother. Ukigeziria andũ acio angĩ othe. Mwageithio andũ aya angĩ othe. Ni haha rĩ gĩkambura kĩrathimo buci rĩ gĩkambura njĩtagwo Kagotha wa Wanjirũ. No rendia nyama? No ndendia nyama haha o kahora ai. Na rĩu rwĩmbo ngwenda hũrĩrwo o rũmwe tu rwa Sami wa Kĩambo. Rũrĩkũ? O rũmwe rũrĩa ndĩhũrĩrwo bata nĩ rũkorwo nĩ rwa Sami wa Kĩambo. Asante. Na ndakwĩra inyuĩ mwĩkũrĩa mwena wa diaspora mũtũhũrĩre na WhatsApp number 0769706106 0769706106 kana +254769706106. Hello Kameme. Hello Kameme. Paulo. Yes. Wagione kwega biũ. No mũramakua? No tũramakua haha toto. Rwĩmbo na ihenya. Rwĩmbo rũrĩa niĩ ngwenda no ũhũrĩre rwa DK Karanja. Ũũ nĩguo tũrĩinaga. Rĩu ndiĩ kana John nĩ ekũrũmenya? Nĩ ekũrũmenya DK Karanja. Aya, asante. Ũyũ mũrĩmi. Hello Kameme. Hello Kameme. Nako. Ahora. Hello Kameme. Hello Paul. Yes. Ũhoro wanyu? Mwega mũno. Agĩthika mũramba kanini hau. Kageithĩka. Rĩu Paul rĩ. Ngwenda kĩgoco ndiĩkaga nĩagũithĩria. Nĩakũgeria. Rwa Irĩbuthia. Tayo. Haya, ndiĩ kana nĩakũrũmenya. Etagwo John wa Wangari. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes, yes. Ũyũ nĩ Teketeke wa Wangi. Teketeke kwerwo atĩa? Ũtiĩra ũru Paul. No kũra no mũro. Ndĩ okũrire na Kaũru. Atageia Stacy ke yako. Stacy mũthĩ rĩ. Yambire kũrelax kidogo. Sawa. Niĩ ndendaga Samirũngũ kamwe. Karĩkũ? O gothe. Aya, nguona kana John nĩ ekũmenya. Hello Kameme. Hello. Mũrĩega. Tũrĩega mũno. Ona ithuĩ gũtirĩ na ũguo ũcio nĩ Kamau tĩtĩ ndĩmwe na mĩharatĩ gĩtĩtĩri. Na gũkũ gũtirĩ njahĩ njarĩkangĩrie thĩ gũkũ twĩna thayũ. Igua ruga. Rwĩmbo rĩ. Gwenda rwa mũngwethe kaba gũikarĩrwo. Kaba. Gũikarĩrwo ciana ithome. Rĩu akanĩrwo tũkwanjĩra tũtikwengĩ. Tũtikwengĩ. Ũcio ndakoria hĩtie. Nĩma nĩ kũrĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo. No ndagĩtuĩka kĩrĩa ũru. Kaĩ ũtarũĩ? Ndĩrũĩ. Ũrĩa warũĩtie nĩwe ndarigwo. Kaba gũikarĩrwo. Kaba gũikarĩrwo. Na mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ wa Mashujaa Day special. Mũguthũke kũrĩa kwa *466#. Tondũ andũ no maranengererio mbia. Ithuĩ tũkĩarangagia haha. Andũ marainũka na mbia. 180, 100 rĩa 70 na 7 200 na 300 cithaa rĩrĩ cirio hau igwetereire. Wahota gũkorwo we nĩ ũkũinũka nacio. Changamka *466# na no ciringi 50. To nĩ ta 49 bob. So kiuge haha ũcagũre ka box kamwe na uge mwathani haha ndirikana. Ndirikana mathĩna makwa. Mathirĩre haha. *466# tũke tũkũnengererie mbeca. Mũndũ ũgwĩtwo John. Twende.
gothiriria mumbi wayo agacoka aria mothe mature mekagirwo nduma-ini amaguranie tuyonere tumake tugwe onete ng'ania niwe woragire gukaguo na mathiko make arĩraga kũimwo nĩ ngoro iguo menyage thĩ ndĩrĩ magegania maingĩ no menyage andũ nĩ nyamũ Ngai akaoreria. Bũrũri wothe gũgakorwo gĩkeno kĩingĩ wamenya wega nũ warĩire JM tũcoke tuone nũ woragire Ouko wathaka Isa Mũthiora o hamwe na Muge kũng'ũka rũmba tũmenye ũrĩa wamũragire Tomboya Njuri wa Ndina Sendi Keiwere Kenya yothe gũgakorwo mbugĩrĩrio nene oragani na ici makĩhũrwo kĩbiriti. Gũtiga korona ndũrĩrĩ abarisaya yahundi makaria rugemwe ũgĩkũyũ aria mũikamba akaigua na gĩkamba mũnjaru aria mũdigo akaigua na kĩdigo thĩothe gacoka torĩa kwarĩ kĩambĩrĩria Jehova ombane ndũmaragia na rugemwe meciria gwa kamba mberi tũkinyĩre Ngai ruge kĩgarũranio mbamberi ndiarĩkire. Yoeli Musebe, salimika sana. Jose wa Thaburia nawe nĩndakwĩra kuma kũrĩa mwena wa Wangigĩ. Thoko ya Wangigĩ asante. Wakĩirwo wa Mũrera kuma Kibo. Mama Teresia, meseji zako nimezipokea, salimika sana. Urajira ni unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Urajira ni unyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica. Ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka o akarĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nkwĩre ha koroga-inĩ gĩaka. Nama kama thiere mĩmĩramba-inĩ urugari wa mwĩrĩ njaguo Johnny wa matha yo ĩno ũgwatie na ndarora mĩaka nayo ndwagĩte 50 na gĩcunjĩ na ndarora mĩaka nayo ndwagĩte 50 na gĩcunjĩ. Ndingĩũmbĩka wakari ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nkwĩre ha koroga-inĩ gĩaka. Miaka 50 ni very young. Aya nene bouncing baby boy. Yani. Miaka 50 ni nini? Miaka 50. Yani. Ai. Hali we. Wa matha mani anjĩrire Johnny wa Wangari ndũkanende kũmbwo nĩ mũtino ũtũre baba ũkoma
Ukomandagwo uhorerie makũmbĩ nĩ mũtino ũtũre baba. Ukomandagwo uhorerie makũmbĩ ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka wawakarĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kama kwĩre hana gĩcine. Rĩmbo rũu kahe mũndũ ũratema aria ma wĩitũrĩre mwarĩ wa maitũ gatũmenye ma. Johnny wa matha mane atĩrire Johnny wa matha ndũkanende kũmbũ nĩ mũtino ũtũre ndandi ũkomandagwo uhorerie makũmbĩ nĩ mũtino ũtũre ndandi ũkomandagwo atĩ ndingĩũmbĩka wawakarĩ ndoiga ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre ha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba ngwĩre ha koroga-inĩ gĩaka. Atĩ wathi atĩa? Kaba ndũre ũrĩmi-inĩ. Ndokwenda kwĩringĩra kĩama? Hapana, reke njeterere kĩa Ngai. Ndokwenda nyũmba kĩrĩrĩ ciwa? No. Ũrakarĩtie andũ aingĩ mũno. Ndokwenda nyũmba kĩrĩrĩ ciwa rakarĩ? Aca, reke njeterere kĩa Ngai. Nĩ warakaria andũ. Nĩmegũcoka makene. Star 466 hash ũcagũre ka box kamwe. He mũndũ wahotana 200,000 no tũkĩaragia. Mithiru ona njawĩrĩra ciarĩtwo mandĩre ngeterũrĩra Johnny nĩrekire mũcenene kũnjĩngĩ kotangĩũka kahora kwĩhe maguta nĩ mahĩtia. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Koiga tene chekeraga mai ng'ombe ciakwa ciĩria mau koiga nja wĩtigĩrica mathi gũtua kahũa nawe rĩrĩ rĩtigĩthimĩro koiga gĩkabu gĩakwa ndatinda ngĩtwambwo nĩ theri. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kĩmwe matiagaga kũhutania kũhĩtania na mũtumia igakinya kwa Museveni kwarĩrĩria na tũgithania mũtumia coka mũciĩ ũkaiga nĩ mũritũ mũno ahũragwo we agĩcokaga. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Johnny ndĩ mwega no nĩ thũire kũrutwo mbaka-inĩ hũru kũhorera ndĩ mũhoreri thayũ nĩ nyendete ngoro ũkĩwona wĩharaga nĩ tũkainga maitho ndũgecirie yo kuĩrĩrie kana wĩcirie nĩ mũku. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kora ndawa ya mũcenene onekaga thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana arengarenga gĩbeni. Kana ũgarũrĩre o hanini. Mathani ma
maigaga mundu wothe muri mucene nginya iguru ni murume ndendaga mundu uria wa Ngai amwakiurire mbuke mundu wa mucene ni umwe wa aria Ngai athuire makiria dawa ya mucene ni onekaga thibitari ni ndaura nyonekana arenga gime dawa ya mucene ni onekaga thibitari ni ndaura nyonekana arenga gime mwapunguza mwacher Ahora iba Camoraba. Ni mundu mugi neke gitumaga mukamena ria gitondo ndari kindu akamutiganiria atakumenya maica matiri mwene nama ni thahaga methakarana aya Nero shikire roro Ana yore deo Ano harega nyumba kirere shua ino nyenda na radio ni mundu mugi neke gitumaga mundu mena ria gitondo ndari kindu akamutiganiria atakumenya maica matiri mwene nama ni thahaga methakarana ni tuna mweno riongi itana ndumo kirigite kona ndikariganirwo kutatathito masambiki mokete mamerutĩire rĩmbo kerũ cikena hau nĩo ndamenyeire cirai kairĩtu gathaka Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kwategatera Bishop Mbeni wanja icie mũkana nĩ njĩra batĩre yaka sirai kana gario andakora yatho ni gakayuria njuiri ngigwa kuruka ndumurandira nguka kenyetie ngakiyoya rutha akuga kana ndakoraniria nani amba unsaikirega dona tamana ndagwikaniria moko ngiuga getekerio ayuka ngeide kaina mirire akiendaga kwiro nikendete rwimbo akwa awakamondi twarangiangena tomitugo tituru na tukigia ndugu Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya otekatare ya Bishop Mbeni wanja icie mũkana nĩ njĩra matĩre ya jamii Jamba ya Mwea Ekanere ya Gatonye Ya Gatonye wa Mbogwa ngari nene gita sirai nekana gari wanda koragia thoni gakayuria njuiri ngigwa kuruka ndumurwanira yuka kenyetie akihoya rutha ngiuga kana ndakoraniria nani namba unsaikirega rotamana ndagwikaniria moko ngiuga getekerio agire kaina mirire akiendaga kurira akitina nikendete rwimbo rwakwa no wakamondi tũrangiangena tũmĩtugo titũru na tũkĩgĩa ndũgũ Ngai ndathima na ngari yakwa Isai na nĩguo ndiganene no ya gũtonya otekatare ya Bishop Mbeni wanja icie mũkana nĩ njĩra matĩra ya jamii Jamba ya Mwea Ngari nene Ono gihoyaga ngari nene uririkane kũguthũka harĩa ha star 466 hash ũcagũre ka box kamwe acoke ũmene ihoya arĩ tũkuhĩrĩirie mũthĩ wa thigũkũ ya Mashujaa hota gũkorwo we nĩ wokũinũka na ciringi 300 na andũ no marathiĩ na mbere na kũnengererio kĩondo tokorwo mũthĩ nĩ mũthenya waku gakorwo ũtegũkua ngoro na nĩ ngwĩrire wathaka makĩria ma maita merĩ macini ĩrakuoya kana ĩkoya namba yaku yahota gwĩciria kũnengereria bonus ya ciringi 30,000 kana 40,000 o ũguo ũikare wĩ mbeca-inĩ star 466 hash ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ
Baba ndathi mana gĩkari kĩnene biũ. Gĩkari kĩnene. Nĩciacika. No. Tigarĩra tũmĩramba. Cio ndathi mana gĩkari kĩnene. Nguage maitũ wa Ngarĩ. Ngari nene aya gathuke mundu na Cestero gathuke mundu twende gũkuona ini ndakena ndona ũrĩho mũthani arabacoi ngoyagĩra Ngai akũige kũne thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha ngoyagĩra Ngai akũige kũne thikũ nyingĩ acio mairagio ngoro nĩwe matũre na kĩeha Wakaro kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩeha nĩkĩo kĩmĩgunaga ĩwamenirwo nĩ ũndũ witũ atĩ nĩ watũciara nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara thikũmĩa mamiko hatikũma nĩkĩo ngũcomoka na thome nguĩte mbĩgĩga gũciara thikũmĩa mamiko hatikũma Maitũ wa Njirũ kũrĩa mwena wa Kamwangi. Kore maruhagia muno rĩrĩa twĩna thĩna Kanda mũthoro nĩ andũ a thĩna Ngai tamũthũire Kore maruhagia muno rĩrĩa twĩna thĩna Mama Karo Maguta ni mami witũ ndakĩrĩ matuko athiaga njĩra inyanya ceke ikone na thĩ tondũ wĩru ndagiragia mũndũ rĩngĩ wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru tondũ wĩru ndagiragia mũndũ rĩngĩ wage kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩa mũndũ ona maigua ũru Kasana kĩndũ kĩa mũndũ Ngai nĩoĩ ũka nake Kinyakĩrĩ mũrugĩrwo gĩkĩnĩ kĩa maitũ gĩkĩnĩ kĩa mami witũ kamaro kĩhotoĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ Cokera hau Kinyakĩrĩ mũrugĩrwo gĩkĩnĩ kĩa maitũ gĩkĩnĩ kĩa mami witũ kamaro kĩhotoĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ maburani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ Mundu ene tugi uigana tatia okongaro nyondoi ndani ndiakĩira ngoro no ngĩmũmĩra ũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ ndani ndiakĩira ngoro no ngĩmũmĩra ũciari nĩ kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ kũkũ mami witũ na unyo wake na unyo wake gũkũ nĩ kwagĩrire mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na ndakwĩra ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ kĩndũ mũhuko
ithu tugikenera rwimbo mwena uyu wena guthuke mwena uria ungi wa star 466 hash waigirire ka box kamwe tuke tukunengererie mbeca star 466 hash ucagura gathanduku kamwe thutha wa mohoro tuke tukunengererie indo. Faras nĩ mũtambo wa taxi ũrĩa ũkoragwo thimũ-inĩ na rĩu nĩ ũtheremete mũno no kĩndũ nĩ agendi aingĩ mĩciĩ-inĩ ya Nairobi, Mombasa, Nakuru na rĩu nĩ ũingĩrĩte Kiambu County. Nĩ marĩ na Faras Boda Boda, Faras Economy ĩrĩa ĩrarora mũhuko waku wega, Faras Excel ya family, Faras Corporate ya makambuni, Faras Comfort na Executive ya arĩa marenda ũkui wa ngari nene nĩ ũndũ wa magongona mathaka. Faras yendeirwo marĩhi mabacĩrĩre, ũgitĩri mwega na nĩ matigagĩrĩra atĩ nĩ wakinya wega. Na rĩu Faras mena exclusive discount ya 10% cashback kũrĩ riders na ciringi 9,000 o kiumia kuri drivers kuringana na muigana wa rides iria mahingia. Download app ya Faras ũmũthĩ ũkenere rides ciao. Muremi wa waru, nyanya kana mahũa ma rose, ndũkamakĩone mĩrimũ ya early blight kana late blight harĩ mĩmera yaku tondũ Agriscope rĩu nĩ mokĩte na ndawa ĩretwo AgriWin 720WP. Ĩno nĩ fungicide ĩrĩa ĩna ũhoti na hinya mũingĩ wa kũhũrana na mĩrimũ ya fungal harĩ mĩmera yaku. AgriWin 720WP ĩna hinya maita merĩ wa kũhũrana na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ fungal na oho ĩgatũma mĩmera yaku ĩkũre ĩna riri mwega na ĩkaruta magetha maingĩ. Agriscope AgriWin 720WP na ũmĩhũthĩre mbere kũgitĩra waru, nyanya kana mahũa ma rosi. Ndeto makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kĩa mũkebe wa AgriWin 720WP. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 20014 na kũrĩa kwa Facebook Kameme FM official fan page. Asante sana. Ngona mũndũ ta MC Rokwaro aranjĩra ũmũthĩ nĩ rwacika tianga. Nĩ rwacika tagwo John wa Wangari no mũthĩ bandi yake ĩna nginya ũrĩa ĩtagwo atĩa Muthoni wa Wanja rĩu ũrarakũya rũu rwa mami ngemi arũgai ũndũ gwĩtwo Wanja kana nyina wa Mũtungu ũgeithĩke mũno. Nĩ mwageithio nĩ John Cikĩgwa arũrio mũthĩ kamũkũro ũkĩire kĩ atiwe energy na nona mũndũ wake ndakĩrĩ kuo mũndũ wa Ndarama. Okay. Nakama kehede wege. Nyagakorwo kuo. Wageithio mũndũ gwĩtwo mũrĩithi wake nũrĩ. Iga era kamũramba kana oke tũrugage chapo. Ningĩ ndingĩkĩra muone mothe. Gĩthua koina wa kamacaria rĩ. Nake kanjĩre mĩtambo-inĩ mũno. Ke tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dani wa Wainaina. Nĩguo. Tũcoke tũke. Tucokererie na uririkane kuguthũka harĩa ha star 466 hash ucagũra ka box kamwe tuke tukunengererie mbeca. Guko nĩ gwa Kameme.